Black cigarettes, but this day like all the rest. The first thing every morning that I do, I start missing you. Some broken hearts never mend, some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Let of love in the night, only a woman to hold me tight. But in the middle of love and breaks, I see your face. Some broken hearts never mend, some memories never end, some tears will never dry. My love for you will never die. Some broken hearts never mend, some memories never end, some tears will never dry. My love for you will never die. Black cigarettes, start this day like all the rest. The first thing every morning that I do, I stop missing you. Some broken hearts never mend, some memories never end, some tears will never dry. My love for you will never die. Let of love in the night, I will need a woman to hold me tight. But in the middle of love and breaks, I see your face. Some broken hearts never mend, some memories never end, some tears will never dry. My love for you will never die. Some broken hearts never mend, some memories never end, some tears will never dry. My love for you will never die. My love for you will never die, baby. Some broken hearts never mend, some memories never end, some tears
will never dry. My love for you will never die. Some broken hearts never made. Some memories never rain. Some tears will never dry. My love for you will never die. Gĩtua mbainĩ kĩa mũcamba mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩho mwendwa wakwa rĩragĩra ndaikaraga ngĩinaga njikarĩire kahiga ngĩmũhũragĩra ngita yakwa woi mwendwa Susana inĩ ndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie yo tuĩke wakwa ngakuonanagie Your next special request, special dedication to Mr. Kamau. The black nigga. Nigga again? Huh? You call me a nigga? Yeah, you call me a nigga? The black what? Oh, the black Indian. Oh, isho nisha Korea America. Serikali. Huh? The black serikali. Oye, tareke tuone eyo rati de Cuba. Hey. Next time you call me a nigga? No, the black nigga. Huh? The black Indian. Call me that thing? The black nigga. Kaiganira gacicini kau ga kuma. Yeah. Andu bakaribu. Ikihoa-inĩ ta thaa kenda harĩa mũndũ okagira ngĩigua mũra ngawaringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ngĩmũhũragĩra ngita yakwa woi mwendwa Susana inĩ ndakũrutire kwanyu Stacy ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie iyo tuĩke wakwa ngakuonanagie ndĩradedicatĩra rwĩmbo rũ mũndũ gwĩtwo Stacy tondũ nĩ ndingĩendirie atuĩke wakwa ngĩmũhuria mbere tiga wake mũhurie na rĩu rĩ kwĩna thoko njerũ ndũnyũ na thoko ĩno rĩ ũraingĩra na raffle ticket ũkehotanĩra thimũ njerũ cua kana nduthi njerũ yona kana smart TV ya 55 inch kana 200 maya merĩ kaci ũyũ nĩ mũthako mwerũ biũ ũretwo Super Draw nĩ mũthako mũhũthũ na kũgũra raffle ticket nĩ kuma ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa Super Draw kwĩna nduthi kwĩna thimũ kwĩna indo nyingĩ rĩu rĩ ũreka atĩ nĩguo wĩgũrĩre tigiti waku kana ticket thĩinĩ wa Super Draw ndarĩria wega ũrahihinya star 246 hash star 246 hash okera rĩngĩ star 246 hash Super Draw wacagũra Super Draw ũcoke ũcagũre kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ga thimũ nduthi TV kana 200 enda TV nĩyo itarĩ rĩu wakihihinya ũguo star 246 hash cikwĩyara raini hau ũcagũre kĩrĩa ũkwenda kwĩna raffle ticket ya gĩbaũ 30 ũguo kũringana na kĩrĩa ũkwenda kũgũra ndwĩrekwo ithaa o rĩothe na indo irathiĩ gũthiĩ kuoguo wĩhĩke Super Draw ũragũra raffle ticket yaku oro rĩu hihinya thimũ yaku star 246 hash ũcagũre Super Draw macio mangĩ nĩkĩo ndakora ma TV maingĩ harĩa thĩ nginya ngandugia ngana andũ na thimũ thimũ hatikũigĩtwo thimũ no moe ndakora indo ici nene cigĩtwo hau nĩ andũ aku
Super Drone hetũkie nĩ BCLB na ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake na wathaka na Tũrĩ karĩma igũrũ nĩ kwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno ngira mwendo wa Stacy nĩ tũcoke na mũciĩ tũgakĩithĩria gwitũ mũciĩ mũcatha woi mwendo wa Susana Stacy nĩ ndakũrutire kwanyu ndĩciragia nĩ ngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie tuĩke wakwa ngakuonanagie Stacy koguo Stacy koguo tu no ngũkirĩrĩria ndĩna wetereri ndĩmweterera rinda rĩaga njeru kana heu ũngĩagweterera kũrĩa njĩthĩ aca wetereria rĩaga kanandũ arĩaga ya kanandũ mfumilivu ula yenyewe na tũgĩkinya mũciĩ ngũkũ nĩ ciakũgire onacio nyoni kĩgamba nake mwendo wa Stacy kĩhumbĩria na moko akĩnjĩra Symo nĩ ndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkagwatithanio shidwe woi mwendo wa Stacy ũrĩu no ũracindwo nĩ ndakũrutire kwanyu kĩangĩcĩrĩ ndĩciragia nĩ ngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie tuĩke wakwa ngakuonanagie mĩaka ya tene andũ nĩ makoragwo na album nyũmba mũndũ mwahũra mbica he album kĩhana gĩbuku kĩa album rĩu kĩrĩa mũnyi ainaga rĩ amanishaga ũguo amũhũrithie mbica nona amũigĩrĩire handũ kahiga igũrũ amũhũragĩre kĩ ngita amũhũragĩre ngita hau yani ajigua ahũrie ngita matirĩ itherũ ona hakĩrĩ mũinyi mwakuma na gũkũ rũraya waugĩte no ende anyitagwo ta ngita ũrĩa anyitagwo nĩ aini a ngita I wish you call him like a Spanish guitar like a Spanish guitar and then play with me like the strings of the Spanish guitar. What does that mean? We don't even care what this means. So I can hold style like a Spanish guitar. No, so that you can prick me like you can kunya me. Prick. No, like kunya me. You can kunya me. You can kunya me like a Spanish guitar. Stacy toke kodu na waya igiri. Wega wa Stacy ri. Kodu ni Stacy ri wagituika gitari. Wega wa Stacy ri. Ito kodu na waya igiri. Asa wega wa Stacy ri. Kamu waya igiri. Aenda waya bass guitar. Kana. No hariganaga na kĩrĩa mũndũ arona. Taru he mũndũ wona ndereba wa ngari. Akerire na arikorwo o ũguo nyitaga gĩbara kĩa ngari. Aronyita ũguo. Ũgageciria nona mũndũ ũrĩa mũrũi mũno anyitĩte mũcinga GPMG ĩtagwo GPMGWC General Purpose Machine Gun with a Semi-Color Bolster amenyitĩtio ũguo ĩkambagio I wish you could hold me like a GPMG amũgambia ũguo woi mwendo wa Susana nĩ ndakũrutire kwanyu ndĩciragia nĩ ngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie atĩ ũtuĩke wakwa ngakuonanagie Stacy tuĩke wakwa ngotue movie kana album ya mbica
ngakuona na thie bas na ndaiga kwina ndunyu njeru ndunyu ino iretwo super draw na thiini wa thoko ino ya super draw no wihotanire kuma nduthi njeru shwa kana smart tv ya 55 inch kana 200 kaci uyu ni muthako mweru biu na uretwo super draw kuingira urahihinya *246# ucoke cagure super draw cagura kiria ukwenda gatagati ka indo iria ciandika hau gatagati ka nduthi thimu tv na 200 kwina rafa ticket ya kuma ciringi 20 30 na 40 kuringana na kiria wa ogurira rafa ticket draw irekwo oitha na indo irathie guthie gura rafa ticket ya kuoro riu hihinya *246# ucagure super draw ni hetukinie BCLB license number 895 na andu wa githaki utakinyitie miaka 8 kayo tangeigua kieho githie kanitho kienagia ratire muhonoku kayo tangeigua thoniu githie kanitho kienagia ratire muhonoku no cokera ringi rita rimwe kayo tangeigua thoniu githie kanitho kienagia andu atire riu ta cokera gismile hanini kayo tangeigua thoniu githie kanitho kienagia andu atire muhonoku ano gukorwo methaiga woyoirie mucio toirio ninaga ndira cianyue ano gukorwo methaiga toyoirie mucio toirio ninaga ndira cianyue nya ndungea moko iguru kayo tangeigua thoniu kioya rurimi uheo sakaramendi ni mubia kayo tangeigua thoniu kioya rurimi uheo sakaramendi ni kiengeri ano gukorwo ekinae niwe wa mbere na kanitha ngwire ndungihitwo ano gukorwo ekinae niwe wa mbere na kanitha ngwire ndungihitwo rurimi uheo thakaramendi ni mubia na nä tå rå rä mä rwaku mawä maria kwanja ũraruoya nginya ũkarogonya harĩa mbere å rahuria sakaramendi ätagwo te kä mbu gä kinyä rangi na mĩiko ĩrĩa wanacũna kwanza mĩiko kwanja na ndũĩ yurugĩte nyũngũ cigana å ngä nginya å rugä te ngima ndondoru ũngĩmũkaruga må kimo ũkaruga må kurugucu mĩiko na gũtirĩ mũiko ũcoke woe rũrĩmĩ o rũu ũheo thakaramendi kotarä thoni nĩ kiengiei kotarä thoni kayo tangeigua kieho kioya rũrĩmĩ ũheo sakaramendi nĩ mũbĩa kayo tangeigua thoniu kioya rũrĩmĩ ũheo sakaramendi nĩ mũbĩa ano gukorwo methaiga woihoirie mucio toirio ninaga ndira cianyue ano gukorwo methaiga woihoirie mucio toirio ninaga ndira cianyue oi akorwo nĩ ũhenanagio gĩthiĩ kanitho kiugaga kũnawe ũrĩ mũhonoku wakorwo nĩ ũhenanagio gĩthiĩ kanitho kiugaga kũnawe ũrĩ mũhonoku irie no mane menyeku ona niĩ Symo aratakwa na nĩ ngũtobora irie no nĩ menyeku ona niĩ Symo aratakwa na nĩ ngũtobora nĩngũmaumburania Kamlesh ni umwe nĩngũmaumburania hoha mũcene tondũ ndũkaga namba 2 rĩ rĩu ũheane rĩu mũthikĩrĩria chairman wa mũcene ai ũnjambie Symo wa maũndũ marĩa ũnjambie o rĩu wamenya atĩ mũndũ acũnĩte mĩiko yothe mĩiko mũiko wa uruga ũcũrũ arĩa matarĩ kĩbĩri-inĩ mũiko nĩ urugaga ũcũrũ ũgacũna cũrũ wa mũtu wa gĩmbĩ
kirwa mutu wake mutu giki ngima curu mugagatu na muiko ucio naguo nia ni arugi kana no na muidori muiko naguo muidori kiihori-ini kio gicunagwo ni na kuria na gucuna thufuria na thaburia ucio twarwagira na karai ka ngima watha curu rokorwo ni ugutindite ugucurira riko kidogo niye nejeteketie thiini wa igana aria honoku kona ni atatu rimwe niye nejeteketie thiini wa igana aria honoku kona ni atatu acio angi mathiaga kwibarira uria ng'ani ehumbite wega acio angi mathiaga kwibarira uria ng'ani ehumbite wega na tuthia na mbere Symo tondu mathana mo ti maku na ti makwa mena mwene muthikiriria amenya atigaro ndagika imwe ihande thita Matha ukamenyithio ni Fisco Africa Thika Groove Chania Phase 2 8th acre ni 2.95 million quarter acre ni 5.8 million half acre ni 10.2 million tuhorere thibo 0711 082 307 Fisco Africa Thika Groove Chania where serenity meets luxury. Beautiful na ni hada tha thita kamuiria ngumenyithia mathaa macio ri kwina thoko nda kumenyithia retwo super draw na super draw rahihinya *246# *246# ukarumirira makinya haria ugucagura kirio kwenda gatagati ka nduthi thimo tv na ngiri 200 kwina rafa ya kuma ciringi 20 30 na 40 kuringana na kirio uragurira rafa ticket draw irekwo o ithaa na indo ici cirathie guthie ni draw very easy very simple fato hihinya *246# urumirira makinya macio mothariri kana mundu takinyetie miaka 18 ndagathake super draw na super draw ni hetuki ni BCLB license number 895 na korwo no hindiro guthaka na wigirire kiriu ni thaa thita na ndagika 2 mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College goko Nibs Technical College twitikitie ati githomo no kio kingituma mwana akuwe muciari utari no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta na nikio goko Nibs Technical College